Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩtwagĩũka nĩtwacokereria o wega na ngakiona maũndũ no maragĩthiĩ na mbere kabisa vizuri sana tondũ ndĩrĩ maragĩtũmenyithia nĩtũramatwarithia o ũrĩa mangĩkorwo makĩrirĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. I tell you. Na ngakiona maũndũ rĩ andũ magĩeteire nginya kũmenya ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na no tũrĩmamenyithia ndereti no tũrĩkorwo tũgĩthoma ethemethi hapa na pale na maũndũ mangĩ maingĩ na tondũ mũthenya nĩ mũthenya wa wendo rĩ ona ndereti cikoragwo cikonainie na wendo mũno. Koguo nĩ tuthiaga ũguo rĩmwe tũkoria atĩrĩ mũndũ wothe nĩ arĩ mwendwa kana angĩkorwo ndũrĩ thaa ici rĩngĩ wĩna ex nona wanagĩa nake koguo rĩu rĩngĩ nĩ ex na rĩngĩ ona nĩ ũrethagathaga gũgĩkorwo gĩka atĩa ũkĩgĩa angĩkorwo ndũkĩrĩ nĩ takarĩ wakĩona rĩngĩ nĩ arethagathaga gũgĩkorwo akĩgĩa pipo na nĩ aretha ngendaga tondũ rĩrĩ hau nĩwendete kuongerera cumbĩ kuongerera nĩ rĩrĩ nĩ maneha nĩ njega rĩu na ndĩndona rĩu rĩngĩ nĩ onaga ũguo ngĩkira ngakwĩra rĩu rĩngĩ ona rĩngĩ tũtarĩ show-inĩ ngakwĩra by the way kairĩtu gakwa nĩ karangia na rĩngĩ ngoka ngakwĩra kairĩtu gakwa nĩ ona rĩu nĩ nyendaga rĩrĩ ona tũgaikaikara ũguo ngaigua kĩnjĩra na mũte ndareho nĩ mbĩrĩ no kene biũ ti atĩ tũcamanagia nawe na haha kakari ndũrĩ waruta yero gatũire na rana ndũngĩkiuga ũguo na rana rĩngĩ ũkũgĩa mũndũ ũkĩũĩ ũhoro wa kũmenya arabu kangĩra tuma ndereti-inĩ DJ atanarehe ũhoro wa people na harĩ wendo hena maũndũ mana ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora nĩguo maũndũ marĩa ũtangĩenda mwendwa waku akume kana ũtangĩenda kwaga wendo-inĩ waku wa mbere mbeca no wende mwendwa waku atigage gũkũhe mbia haya wa kerĩ wendo love wa gatatũ attention niyo attention haya na wa kana time yes na indo ici cirĩ nyoguo rĩ nĩ gwĩciria mũndũ no ahote gũikara atarĩ nacio wendo-inĩ okay ciothe rĩ nĩ cia bata no nĩ kĩ mũno ũngĩkorwo ũkiuga magĩkĩ ona kana maya mangĩ mokage thutha-inĩ but this is the first thing I want from my love attention love time money nĩkĩ mwĩroreri uno atũtindĩkaga kona-inĩ ona wambia rĩu atũtindĩkaga kona-inĩ tondũ rĩu hakwa rĩ ndamba ndatigwo na indo ithatũ ndatigwo na wendo attention na time tondũ tweherie mbeca mbeca nĩ ciũkaga mwĩ hamwe na no mwethe mũrĩ eri no rĩu attention na time na wendo rĩ wendo nĩ wa bata thĩinĩ wa relationship na wendo ũyũ rĩ ndikuona ta ũngĩkũra hatarĩ na time na handũ hau no nĩ haritũ ona mwĩroreri reke tũkĩoneka nĩ aritũhĩrwo nĩ ũhoro ũcio agĩkorwo agĩtũmenyithia kũgerera ko namba ĩyo ATV-inĩ ya 0721890311 wambĩrĩirie na hashtag haha kwa haha ũtwĩre wĩtagwo atĩa ũratwamũkĩra wĩkũ na hihi nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũngĩrirĩria rwa wendo na nyingĩ no ũngĩenda kwendithĩria WCW kana Ladies Night njega tũmenyithie na nĩ tũgĩkorwo tũgĩikia oro haha gerera citũ kĩũmbe wakwa ũngĩingĩra MC Rosemary Kare KRM mwena wakwa wa Facebook mwena wa Twitter mwena wa Instagram ona mwena wa TikTok nĩ gũgĩkorwo ũkĩnyona tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na nyingĩ nĩ gũgĩkorwo ngĩcũthĩrĩria haha kwa haha WhatsApp family group atĩ warĩkia na ona gũkũ gwa TikTok I told you I joined just another day na gũkũ ndũratũkiria just another day na gũkũ ndũratũkiria tikuhuria nginya handũ KMC ũrauga unaweza nipata TikTok I tell you okay ni ciakwa rĩ no wega no nĩ mũndũ athiaga rĩrĩ agĩcanũka ikinya rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ rĩu rĩ niĩ nĩ ndora rĩrĩ mwena wa andũ arĩa acanũku mũno twatwo nĩ gũtindirũka nĩ kũũria rĩrĩ thĩinĩ wa Facebook ũgetha Gĩkũyũ Television make sure nĩ wa like page ĩyo hau rĩ nĩ ũgũkoraga post gaitũ tiga comment geithia mbĩ wĩrekererie geithia boo nacio ciakwa kĩũmbe rĩ ciakwa ciothe ta icio
mundu gwito KRM agwita ni DJ Leons 254 ciakwa ciothe kuma YouTube, Instagram, Twitter, ni TikTok, Snapchat, WhatsApp ciakwa ciothe ni DJ Leons 254. Tugikora tugitwarana wega kwereka tobe tuikirie tugicokereria ni ndereti na ndumiriri kabisa. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Handu haga Oyo bena no ni kapange gire riri smoky giako kindu kiega na gagikorwo ngikena nigo ngimenya atiriri maundu makiri chonjo bado tugwititio ni mundu ugwitwo Judefuga tugimsafi twaga smoky gako niguo twagicokereria ngaruo na gigikorwo ngiona atiriri Peter Muiruri akiri mitambo-ini akiuga aratwamukira kuma mwena wa kuri uguo Mangaria akiuga no arethagathaga maundu mangi mero na gigikorwo ngiona mundu egwitwo Scott Joseph John Helen akiuga mitambo-ini o wega tukiririkanagia mwiroreri tuma na ndereti muthenya wa umuthi ya tugikoragwo tukiuria kana hihi he indo ici inyari niki ati kiu kinduri ati nikio meja kindu kiria meja he indo iriri he indo inya hari andu aria mendanite hari andu aria mendanite ri he indo iria meja he indo ici inyari we ugicagura ki niti kiu kitangenda mwendwa waku akwagire no wega ugitwire mwiroreri kana hihi ni wendo kana ni besha kana hihi ni attention ona kana hihi ni mahinda make time ugikorwo ugitwira gukigerera kuria guothe tukumenyithirie ije tukirora aria magikoretwo magiteka register gakiona hena mundu gwitwo fundi Sam Fundi kutoka Thika agagifuatwo ni Maria the Ranger United States of Law Kabete wa Gige gakiona Jen Wajiko wa Sun City akiwa ni yake ni rwimbo muthuri muru wa mundu gwitwo Wallpaper Fenadine ndani kama kawaida na agakiona Uncle Weche Buju chairman akisema akonda ni ndani sana thank you muno makeria Shiro wa Kim watching from Githunguri na agakiona mundu ugigo gitwo Sam Kush akiuga present tutakirerwa Sam Kush nyama itari thurime Alvina Susan Kare I see you na mundu gwitwo Anita Shikoa Joki tuned from diaspora of Gashie ichezewe tuire gathenge by Jane Supu na gakiona Purity Max akondani ya mitambo Judika Mary kuachivika kama kawaida hadi tamati tena Foodie Scott Joseph John Helen na Tabi na Faith John Mo sawa DJ Kipawa I see you na mundu gwitwa Zakayo Shege uranga kaga well represented Judefuga tugimsafi haha kwa WCW hitoke na yakwa Mama Alex na Nikita alafu akahitoka na Abijeri Jenwaji Ko Diana Alicia Baby Flora mundu gwitwa Maria the Ranger Bakita Tatiana Dancer Anita Shikoa Joki Chiko Kenyanjo Ki Eunice Kemurish na gakiona Judika Mary na Zipimo Shiri Shiko K3 Shiko Baby Paris Shiko mundu gwitwa Purity na gakiona Mary Size Magimaish na Mariposa Wandia Merishi onake akahitukwo nake Monique Shiro Smart Romanju Willis Rose Winslet Jones na Nish Devi mathakire rwimbo kana mama yako rwa Abijeri na titaguko kumago thegi muno gatungi kabisa kakira riri mundu gwitwo Tiffany Mrembo Blue Clean akajira kure mwena wa Nanyuki Town ni well represented na akajira atiriri ndimuikiria andu aiganona DJ hetoka nao nirere niko kwira bathome nigetha ngumenyithie mundu gwitwo Tiffany Mrembo Blue Clean akajira mitambo-ini muno na akajira tuikie riri mundu gwitwo Betty James Agnes Kariuki Queen hetoka nao na maikare mitambo-ini
Sawa koika mama kajira tuned please nicheze nili uka muigata bai koika mam tusikie na watu wote wakangemi Jane waji kwa Sansitiri akajire mitabo ine muno akajira watching na akajira tukie mudu witota bitash sek Mary Sera magiwaidera so kiem Cecil wageshi abijeri na akakena mudu wito gishurwara ine mitabo ine muno mudu wito wa buiji akajira watching from Kasa Otia Jane Joroge Fiditash Mogi Paul Sarah James Gitao wakamatagataga Maura wa Dania Jeff Kawabui na mudugu to Regina Mukorogo Dungo wa Nyabra Flapa kore mwana wa Thika Highway Estate akajira when we were represented yule mporo wa Igikiro nicheze song ya Karombogu na akajira mitabo ine mudugu to Maria the Ranger akajira well represented United States of Lower Kabet na akakiona domeno irathi na mbere na kuigira na tigudira ciathira ni kuigira ira ikaiganira nginya ngaremwo ni guthoma ingi na ingi sawa yes tugicokerera ni gukora ngicothereria mwena wa 0721890311 ona mwena wa WhatsApp family group koguo thii na mbere gukora mugikia ndumiriri mugitwiraga hari wendo attention time na mbeca niki utangenda kumwo ni mwendwa waku kwa ihinda riri tukona Abijeri ka na mama yako. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ate diamenyete wendo ucio waku ni uguruki diamenyete wendo ucio waku ni maithori machozi makoro ni doi kaini igikite iri matareu no mundu riri ugidwa bagirira na mundu ndamenyaga ona ndegwikora ati gutire he andu utangihota kwina andu atatu utangihota ku advice mundu wa mbere a lady in love mundu wa mbere a lady in love ndungihota kumu advice mwiri atiriri nona kadi mwe nayo kadi ni gagufashania tigana nayo wewe muguruku wotinda hau ugikuga the second person a guy with a lot of money no igua ndake wena indo ciake ndungimwira ni witotora nona karagogu agatatu ne gukwira twinawe no akigwa ndetoyo twacokereria tukimenyithagia mwiroreri updates ya COVID-19 so far ndregwa ni 384 dumod theni gwakionekana andu ange 10 andu kenda ni Nairobi na andu na mundu mwene wa Mombasa no akigwa Kawangware Kawangware Juthufu Gatongi watu wachunge sana na Uncle Wechebuju ndake kwina andu tutingienda mone uyu kuhururukira brothers tutingienda mone uyu mama tutingienda I tell you so tugithiaga na mbere DJ hari wedo kana andu eremedanite hari andu eremedanite kwina attention kwina time kwina love na kwina money niki utangenda mwenda waku akwagire muno makiria ni mothe but kuna ile meja tumenyithie kogo ngirora aria riu magikoretwo magitwariria ngagikorwo ngiruga ngakiona Mary Smart Njoroge Abijeri ne ndakuona na ngakiona Scott Joseph John Helen wa Miruri Kemudi Mlachake akirio gukuna Jane Wajiko wa Sun City thank you so much Juthufu Gatongi Msafi na gakiona mundu wetwo thank you so much Jackie David kutoka Pangani akafuatwa ni Sami wa Hell's Gate agatwira love in the show kama kawaida kama da kumbana amenyire nigukoragwo na haha kwa haha ndakiri akoro agitwehera ina gakiona afuatitwo ni Jose Kim na mundu uke etashiko gakere gacharage nigwirite mwirori nigucuthiriria mwena wa 0721890311 nigetha DJ wiharirie gukiruga Facebook ndono na mokete na njira ya mwanya maitekete gwitika munaenda poa sana asante muendelee hivyo ni timu wa Manchester from Dandora akiona ocio ni woni wa Simon K Muiruri akakiuga Timboroa Hill T Judge wendo-ini ciothe ketukio ni uria rakiuga
no agakiuga atiriri judge wendo-inĩ ciothe nĩ arabatarania no wendo nĩguo wa bata mũno tondũ nĩguo wa munyitithanirie mbere DJ Leons nicheze moja ya Joy wa Masharia. Oh yes, takiona mundu akiwa sasa ni Rosemary na DJ ni Charities Jose kutoka Makwa na agagikorwo ngiona haha kwa haha WCW. Today goes to UKRM. Wow, thank you muno makiria simna kapoa akithekio show eko muno na kila rwimbo rwa wendo wa gukubai kama ukaini ni Diana Kawaweru kutoka Mwea na gakiona Susan tuned from Makongeni Thika nipigie moja ya Moseska please. Hello ni afande Joshua from Kahawa Barracks na one request for Joyce wa mama kwi iururia na niwe mwagi wa munuku uria turehagira gikuyu gwathererũka ni agikorwo agitwira atiriri tugikie ngeithi yes tushikie o kuria gakiuga atiriri ate Kamau Munywa from Pafari Investments akomitamboni umsalimie sana atikuaga atiriri kama huyo ni mundu wa andu ni mundu wa andu ni mtu wa watu koguo agikorwo akigeithika na turi karibu karia endete muno kaweto nigo tugikorwo tukimunengereria no cio ndaigua tate muthuri no nyenderiri aririe kimona gigwitwo munuku ni uhoro auti tokurura Nairobi ugacoka winukire mukuru no tondu ninyonaga magicera hamwe ri na ni mwa Pafari ni mundu ri informed no kimona giki nikiratigwo thutha muno nikirenda gucera guku thi uguo takomaduriri ira kana mbode akajira mitambo-ini muno mundu gwitore jina mukoroga akajira mitamboni sana watching from Ruiru Kieni West Nyeri County mundu gwitwo Cecil Wagi akajira watching mundu gwitwo Pauline Wagari Juja stand tune hora rumwe wa mundu gwitwo Pauline Isaac twetagwo kione kiru ni tukurora mundu gwitwo Kitu Agatanga akajira tuned from Gatanga Massive mundu gwitwo Salem Du akajira ikienda ahe mbeca wendo ni urimo horira rumwe wa Sarafina Salim tuigwe na my sis ni twathakara mundu to Salafina Sarin Saimo Kinyari akajira tune from Kiriaini Murang'a County show iko poa sana Eunice Shahem akajira well tuned nikiwa Riyadh thakira rumwe rwa Kajoni wa Wajiko team Kajoni hado yaruma tuigwe na team Kajoni hado yaruma kagai washa akajira mitambo-ini Charles Red wa Shamata akajira kure mwena wa Shamata Nyandarua County ni maratwirorera na njira ria yagirire Kitu Agatangari akajira Gatanga Massive niwe rawakirishania shoko rigi mundu gwitwo Masiticha akajira na Nyuki Runda estate present Diana Kawaweru ni goko guku na ira ndire rirwa tindagia na gacungu hatiri undu nguga Diana Kawaweru ri kiamtambo-ini muno akajira ndani hadi tamati mwikuo fio asante sana methamo wa Duduri akajira watching from Kagumo Kirinyaga County Amos Kime wakajira tuned from Kitengela Police Station ngoma moja ya Samido Blackman mpenda reggae tuned from Waki Njeze ngoma ya Samido murata wa Gai na dekiri na mudogo to Jimmy Karani akajira ni wendo ucio ni collection ya maundu macio magi mothe watching from Dandora. Alright keke tukiabe tuikirie oro hanini nituracokereria o haha kwa haha koguo thie na mbere na gukora ugituikiria ndumiriri rwimbo ruria wendete na gukiendithiria WCW hari mwendwa waku na nigetha maundu magikorwo makiagirira ngona Kakamanduati wendo wa tear gas Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Wewe DJ Yes maundu kwagira maundu magirite guku studio ri maundu makomie mega ofio ati ni gwite nawe ni nyendaga muthenya toyo wa Wednesday ona kama ugithita kaundu keho junior ni gwite nawe kaigwa ginya ngoro ni gwite Kamaro akiuga mutondo wa wendo na tugikiria ri ni tukuigwite riri ati nie ne tia gasi tu we ni tia gasi I tell you na wendo virgin pita kehia maundu kwagira tugaithie na mbere o wega no cio wake gweta ndutuire
Wenda witũ warĩ virgin. Warĩ no rĩu thikũ ici gũtikoragwo. Wenda witũ ona ndĩroka tũraingĩrana. Thengiũ mũno makĩria. Anto Kim mĩtambo-inĩ na ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo ũũ Anto Kim agakiuga mũthuri mũru wallpaper rũgĩkorwo rũgĩũka ririkana tuma na ndereti mũthenya wa ũmũthĩ harĩa tũgũgĩkoragwo tũkĩũria kana hihi nĩ wega kana hihi indo ici inya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtangĩenda mwendwa waku akwagĩre wendo kũrĩ andũ acio mendanĩte rĩ hena indo inya nĩkĩ ũtangĩenda he indo ici inya rĩ mwendwa waku akwagĩre wa mbere wendo wa kerĩ time wa gatatũ attention wa kana money I tell you na nĩgetha ngorwo ngĩtindũrũka 0721890311 ngĩone andũ ũrĩa maragĩkorwo makiuga Jithubu Gatũngi Safi niĩ handereti I'm just following ndikwaria alright ngakiona WCW goes to Shiko Mama Jonte Abijeri Wajiko wa Sun City Melissa Kelly and my all time queen wa haha kwa haha KRM oh my goodness thank you muno kwanza cio nĩ kuigua my all time queen areita ureke tuone rĩu ndakĩrĩkĩrĩria wachezee gatoero by Anita One Queen nĩ Sami wa Hell's Gate iko nĩ Sami wa Hell's Gate rĩ Sami wa Hell's Gate tũtingĩgĩa bara nake mũno thank you muno makĩria ngakiona hi nĩ Linet kutoka Kavote Kirinyaga okay ngakiona akiuga atĩrĩrĩ Kirinyaga show iko top sana na mko smart tuko pamoja sana haha kwa haha hello MC Kare na DJ Leon Davi from kana ne Devi kana Davi uyo kamwita kutoka Kitengela nimekuwa nikiitisha moja ya Shiwaga kwa lakini hamnichezeni jameni sawa itakuja kukuja hi Kare na DJ ni Sara kutoka All Karao tuko pamoja tu sana na kake korogyo na nichezea Sara Kemunyi haya please hawana kushumu mchezangi ya Kikare please leo ambia DJ yako smart sana smart thank you no usio miji Sara areita pia hai Kare ni Sara by the areta Sara na kaitia rwimbo rwa Sara Kemunyi Nescalet akakiuga ni wendo napenda na wapenda sana wenda agenda gweka atia kwagirwo wendo DJ Leon show iko juu tu sana ni Monica kutoka Thika nicheze Joy wa Masharia mundu rumekie na ngagikorwo ngiona mundu raiga tune sana salimia my sis Shiko G3 na Dad Mashaji 3 na bro Ian Young na nigetha uruge kuo hello Rose na DJ Leon smart Libra you're from Gone Matash you're watching with Noni tuchezee ya Koiwa Nganga ati msichana atalipa kuku na pesa bila kujua ndio ngire atiriri wewe watumirwo ri ndugacokie wetirwo kuku wethiurie gakuku ndio kare no ukiri hari wewe ndukamenya ukiri hange kira mundu gwitwo Peter Irungu akanjira mitambo-ini muno mundu gwitwo Hiram Kanambo Day akanjira mitamboni sana akanjira listening and watching kuma kure mwena wa Kahawa West America Buru akanjira tune Rafael wa mwere mpole wa igikirwa aikare thiini maina muthoni ri akanjira kuo shifi mundu gwitwo Daniel Jamuhuri akanjira mitambo-ini muno Albert Burukirito akanjira mitamboni sana Jimo Gatogo present from Thika jina mukorogo ni ndakuona ringi mundu gwitwo Mweha wa Kinyo akanjira kure mwena wa Gatanga twi hamwe muno kure mwena wa Kagio Gatanga ni mitambo-ini muno mundu gwitwo mukorogo wa Diamond akanjira komitamboni sana mundu gwitwo Dominic Nganga wa igikiro akanjira mitambo-ini muno asante sana Maura wa Bairi akanjira watching from Dandora Sarafina Lexi mama yao Kabeta Wangige tuko tuned sana gakira mundu gwitwo Muriju wa Kamiti akanjira mitambo-ini muno kure mwana wa Makoyo Mutidi tuko tuned Justus Shege wa Njiro akanjira ACK Road Mwiki ndani kama kawa
gakina mundu retwo Liz She from Kayole Junction akajira watching na bay yakwa rwimbo rwa Katempari koro dikwete kiria koro dikwete ni sawa sawa na ni wendo attention ndakienda kwagirwo wendo na attention na thie njikiriria mundu gwitwo Ruth Mwangi kuma igikiro watching from Githurai 44 ndikiria mundu gwitwo Cecil Wagishi na Kate wa Gatanga. Haya basi tugukiamba gwikiria oro hanini tugicokereria ni kuga kwa heri no ni tuguthoma ndumire cigana na ni ciuke guka kabisa. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Nona riu guo hau ndiho gitagwo gibuci Kiu ni gibuci. Yes. Na ru gibuci ri kindo karekereria riri. Waste. Okamereka. DJ ogadagia kuichichocha kuiva fast kuria we ku dance ri. Kwende twathia riri na ndiramiss muno. Na haria climax outfest. Tatiana ni onaga yes no guhia ni ri nguivana utaivana taivana wona goguo nginya toguthaka ni rwimbo jaza true yes muna makeria yes na Pafari arauga tumuthakire rwa gacathi wa thuo riu mama na ni kumira turaumira Pafari tungithio guturemwo ri rucio na rucio ni muthenya wa TBT koguo Pafari ri muthenya wa Friday kireke tumuhutirie rwa gacathi tondu ni Friday ri na no gwitio nyingi cia gacathi ri tukamuthakira combination niguo ruri arenda ri rukorwo rwi hau gatagati uri okeririria ruru rungi na rungi tutienda kuhitiria itanga muno tupendi itanga itienda kuhitirio muno I tell you kuko tugethie na mbere nigetha tuge kwa heri ngagikorwo ngiona mundu gwitwo Jose Kim Anita Shikoa Joki from diaspora of Gashia na gakiona Kimudi ariyo guku Mr Hope Lemeyan Raspita wa Kahoro Bosi Lady Gaga present kutoka Dandora na mundu gwitwo Monique present thank you so much Monique niwe utuinagira kuria Dedemax mena Sakim ni magikoragwo makiina riu twacokereria ri migithie ore ni ndire kuguthukia kuo na nginya tukaguthuka na gakiona Shiko Frederick agakiuga thank you kunichezea request ya jana nema nona ma tondu rwimbo ru niaretetie na tondu tutinahota kumrengereria ni undu wa mahinda twaruthaka umuthi gakiona Magiki niko ndani sioni niko kwa mat nikienda home sawa sandu kama kio ni kurora mashokero utuko na gakiona Judy Kameri na mundu gwitwo mamake Glamour rwimbo rwa kuiwanganga inaitwa Ajib please oraiga ruriku ringi ni ruru twathaka rufaru twathaka rwitagwo rufaru by the way ni ndona andu makiuria muno rwimbo ruru rwitagwo atia ruru wa sikiliza ziandamane rwitagwo rufaru DJ he andu itangenda gutiga mwena wa Instagram hena mundu gwitwo Willy hena Queen Nancy 254 Daniel Jamuhuri na Armurimi akauga atiriri hi MC ni muremi kutoka Kirinyaga Gathuthumba salimia familia yote ya Mushiri Kabata na uwashow wakae safe tutapatana after hii lockdown nichezeni moja ya John DeMatthew please na ni thank you muno acio ni aria makigeraga kuku kwa Instagram tienda gutiga mundu wothe na niguo ndikahurwo muno ri ni na ni ndio na ma producer magituingata muno ri tutireke njikie andu eritu atatu kigera mundu gwitwo Samido DJ Serious akajere mitambo-ini muno na agaikia andu ta 200 kuo agakena mundu gwitwo Ken Adiwizi kure mwena wa Kiganjo ni arawakirisha wega kihara wa Old Trafford watching in ihururu teto Nyeri na akajera mitambo-ini mundu gwitwo Francis Moas akajera watching from Kiserian show
iko top kitu agatangari niguonete ndumiriri yaku na ndikiririe na riri kuria mwena wa Nanyuki Tiffany Mrembo Brooklyn ajira mitambo-ini kuma riria twambanĩirie na tabarĩra ri nginya riu turathi kuinikiriria. Wow. Yes. Na tugagicokia ngatho cia mwanya hari mundu othe wagikorwo agitutumira ndumiriri. Ona Magi Mice ni arawakirisha andu a Kiambu. Cabaci ri na reke nguire Magi Mice tondu ni twari na karikori ni twari na cabaci twari tuwe ari na kaboyo gakwa ndari thingio yaga ndiu gwathiria atia haria kangoya gutiri undu nguga na Romanji Willis Rose hindi no ya kafire iragikorwo akionania uria oi kuruga muno na towe ni kwina andu meho maratuonia uria riri no kuruga pilau Ruhoke kinya hau tukamacokiria ngatho na wagite mikaro wa Msaba ni ndageitheka muno kwa mitambo sana na mundu ngiurite umugeithirie ri wamona ri ngeithirie mundu gwitwo Alvina Kari wacamania nake hari umugeithirie muno I will yes. must na ngakiona hau niho tugwikirira pause niguo na nigetha rucio Ngai agitukinyaniria tugagikorwo tugicemania muthenya uki wa TBT Throwback Thursday na muthenya ucio tugikoragwo tugithaka cia hau gatene icio cia ngogoyo na ni cire cama muno ni ungithikiriria nyimbo icio ni murio muno ni murio kana cama ciothe na ni tugite ndioi ni atia wendaga hau uguo ni nyenda menye riri difference ni nyenda menye difference ya kindu gia kuria ni cama gikoragwo kana ni murio na menye rwimbo ruru wigua mundu akiuga rwimbo ruru ni rwega ru Jemwa presenter nimona ni akujagania oguo taithero no ngakimucokeria ngatho we watuma ndumiriri Silent Viewer thank you so much na Ngai wa mwe atuke wa kumurathima getwo MC Rosemary Kare KRN Duchess wa haha kwa haha na ngakiuga ngatho ni kuri inywe ngumu na ugoci ni kuri Mwathani kabisa tacokera hau ri reke nguire akoragwo na ki ni hari ki ho no kogwe kindu gitutuirie na kindu gitumaga nginya Ngai tabarire no fever ni tondu wa kaundu riri ona tutuhukite atia ri tutiaga kurikiriria na riri na kiugo kinini muno no nyende riri ati hau ri ugaga atia ngatho ni kuri andu no ngumona ugoci wothe ni kuri Mwathani mwene nyaga twakuhoya ona tuhererie corona ino na by the way tucoge muhera tukugite andu tukugite andu kenda Nairobi mundu Mombatha no ni mugaru ni mundu mwe kuria Kangemi guku mwena wa Nairobi na kenda ri ni kuria mwena wake Mombatha no turanyihanyia Nairobi turana ni murahoya koguo andu mathina mbere riri na kuithamba moko gu sanitize gu keep distance kuhuthira mask na by the way gwiritwo kugeithia muno ni Kinyo wa Muthoni matinda kuria mwena wa Kariobangi Korogoco na Dandora makiheana mutu na Kinyo wa Muthoni initiative ni twacokia ngatho muno ni wira uria muritu mararuta na guthambia andu moko kuheana sanitizers ni mararuta wira mwega muno Ngai wa muoyo amarathime muno ni makwa ri ndicenjetie ni ngetwo DJ Leons 254 ni ndakena ndacokia ngatho ngaigua ngoro yakwa ri ihuririrwo ni kiwindo kiho ngete ni ndiraigua guthie no ni ndirerwo tuthie njokie ngatho kwa producer maitu mothe aria matuma riri tabarire no ituke ya gukinyanira we maikara thi watwirorera watuma ndumiriri yaku ti kawaida ni twacokia ngatho ni twagutia muno tucamanie muthenya wa rucio riguo ni TBT ire manene Salim Young Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu.